Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Moses Kuria nĩ arega kũhĩtũkia nyongerera ya mĩcara ĩrĩa ĩrendekithĩtio yongererwo amwe a aruti a wĩra a thirikari ta mbunge, President, Deputy President, Speaker na angĩ aingĩ. Moses Kuria nĩ arega kaimana gwĩkĩra kĩrore na riboti ĩrĩa ĩrendekithĩtio nĩ SRC kana kwandĩkithia ngathĩti-inĩ ya thirikari eti nĩ etĩkĩrĩra nyongerera ĩno. Andĩkĩra mũnene wa aruti a wĩra a mũingĩ Koskei akĩmwĩra rĩu nĩ ihinda aruti a wĩra a thirikari onao menyenyerekie ta Kenya arĩa angĩ. Akenya mwena wa comment section makorirwo magĩtũgĩria kaũndũ gaka ka mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria na makorwo makiuga ũũ na Maina Julius Muhia akauga hau nĩ hega kama sio mchezo na John T akauga upuzi tu na akaendelea akauga mũrenda tũmũkenere tũriganĩrwo mbia iria mũrĩhagwo mũbatie mũrengwo inyuothe mĩcara ĩyo mĩnene muoyaga mũgĩka kĩndũ hatarĩ na Kanani Macharia akauga voice for the people hawa wamejikunja kabisa. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ nĩgetha ngagĩkorwo ngĩkũmenyithia marĩa maragĩkorwo makĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria o rĩrĩa magĩkorwo makĩhanĩka o thaa icio ngagĩkorwo ngĩkĩra video nĩgetha tũgakorwo twĩ hamwe. Ngakorwo ngĩkũhoya na gĩtĩo kĩnene ndũgakorwo ũkĩriganĩrwo kũhihinya ka notification bell nĩgetha twagĩkorwo tũkĩ upload video ũkarehagĩrwo notification atĩ nĩ nda upload video ũgagĩkorwo ũgĩthiĩ ũkĩmĩrorera. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa mohoro nĩ na ngacokia ngatho mũno na tũkĩthiĩ na mbere kũrũmia thayũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya.